Thank you very much. Good, tutaririe kamumera gaitu thutha wa ni twakua tũrĩrĩa twarikia gwĩkĩra gabeko gaitu hihi tugatwarire ku thengio twauma hau tugatwarire harĩa germination room harĩa rĩu gekwambia ga sprout karute mũri na karute shoot. Okay. Rĩu kauma hau ga shoot ũguo rĩ nĩguo rĩu wokaga stage ĩno ĩngĩ ya kerĩ haha hako hena controlled environment. Okay. Tondũ greenhouse ni create-aga kĩndũ gĩtagwo wa microclimate. Okay. Rĩrĩa nja kwĩna heho greenhouse-inĩ nĩ gũkorwo na ũrugarĩ. Rĩrĩa nja kwĩna mbura greenhouse gũtikoragwo gakiurĩrwo. So ĩyo ĩkoragwo ĩ microclimate tũkoragwo tũ-create-ĩte na nĩ ya gũteithĩrĩria mũmera ũyũ gũkũra na ihenya. Gĩito kĩrĩa gĩa kawaida rĩ gĩtĩkaga mĩeri 2-3. Gĩito gĩkĩ gitũ gĩtĩkaga 21 days nginya mweri ũmwe. Haya. Rĩu nikio thiri irakorwo ĩ haha greenhouse-inĩ. Yes. Na iratathi rĩrĩ ti rĩa kawaida rĩa greenhouse. It is different. Tondũ nĩ twĩna optimum conditions cia seedlings. Okay. Iria tũrenda seedling ĩno itũ rĩ, for instance ũrona kabici ĩno no ũrĩa ĩthaka. Rĩu nĩguo ĩkorwo ĩgĩkinyia haha na nĩ thikũ 21 ĩgakorwo atĩ tũtina mess twathiĩ kahora. So here we do a very professional nursery ya ku make sure murimi oya kindu haha athia handa in the next 1 week niona mumera ucio no wanyita na ni mahenya. Koguo time ni turamusevera on quality of the seedling tondu cikoragwo ci uniform. Koguo guti handu ati kabici igioka gutemwo wakora imwe yatemirwo wiki ino ingi nitigitie wiki igiri gatemwo. Mwikaga atia gutigirira mungurwo no wanyua mai maria magirire? Ni tukoragwo twina parameters cia mai. For instance ni tukumuthimira haha hagire haingire jerrycan 20 cingĩgira 21 kana 22 hau ni twamenya he handu arire mukwa. No riu tungĩkorwo ni amenyera na no wĩra waingĩra moko ukoraga gutiri hindi arikira muico mwe maingi na muico ũngĩ manini. Ningĩ he kindu mundu ekaga kindu gitawa apprenticeship weka kaundu ucokeire ringi na ringi ni ukoragwo wanyita wega. Koguo ona uhingite maitho no wike kaundu kau. Kuhe nutrients through water itagwo phytofertigation. So ukoya nutrients cia mazao plenty tuhuthagira ya nitrogen na ya phosphorus icio mostly nicio ciendagwo na standard nicio tuhuthagira cia mazao plenty. Ukacioya ukaringia haria ugacoka ukahe. There are different rates. Cuba-inĩ icio kana maratathi-inĩ mau nĩ makoragwo mandĩkĩtwo. Koguo twahuthira sure grow nĩko yandĩkĩtwo hau, twahuthira mazao plenty ona nĩko yandĩkĩtwo. Hihi mũrĩmi agũra nĩ egũbatara we gũthiĩ gũkorwo agĩcihũthĩra kana mũno nĩ andũ arĩa mũrakorwo mũkĩhũthĩra thĩinĩ wa gũkũ thĩinĩ wa ũkũria kana propagation ya seedlings ici? Ithuĩ tũbataraga maita merĩ. Tũbataraga ya mĩri nĩyo ya high phosphorus. Mũngũrũa wĩ mũnini nĩ wendaga gũkorwo ũgĩtirigwo urute mĩri mĩingĩ na mĩri nĩyo ĩthiaga kũrĩa irio. Koguo rĩ harĩ fertigation rĩ ya high phosphorus rĩ ĩkoragwo ĩgĩtiriga mũmera ũyũ ũgakorwo wĩna mĩri intact mĩingĩ na mĩri ya white. Mĩri ya white nĩyo ĩkuonagia mũri ũcio wĩ healthy. Ũngĩthiĩ ũkore mũri nĩ mũirũ angakara ĩngĩ ĩtangĩkorwo nĩ ndoro hakĩtwo ukamenya rĩu mũri ũcio wĩna kawathe. Mkulima mdogo tatũtarĩria atĩrĩrĩ nĩkĩ mũrengete mĩtwe ya itũngũrũ? Twĩkaga ũguo nĩguo gũtũma stem yayo ĩgatunguha. Ũngĩmĩhe stress harĩ mahuti ukoraga stress iyo handu he concentrate guthondeka mahuti ya concentrate guthondeka stem. Stem pencil gitunguru kiuga tuhande gi pencil thick. Koguo nikio tutinagio guo gikatunga tunguha. No ni ukurenga riu after ha kana ni rimwe? Ni turenga maita mangi meri kana matate. Uria kirathie kiraihaga twendaga tunguhe gaka gakoge gathimbo fulani. Nigetha ona hindi ya kuruta na giguikara haha gwa kaida kaigana atia? Ici ya mweri na nuthu gitunguru ni gikaikaraga mweri na nuthu. Yes. Ikorwo riu ni auma. Ungiaga gutinio guo gukora gitunguru very weak kina mahuti maraihu itagikorwo ni kia macaki.
For instance, gĩkĩ tũrona haha rĩ, gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩa kĩa mahuti, gĩtũngũrũ kĩa mahuti na ariki, nĩkĩo ũrona kĩrĩa gĩtarĩ gĩtinangie, tondũ kĩu kĩrĩagwo mahuti, koguo ũra encourage mahuti mũno. Nĩkĩ nakĩo propagateaga thĩinĩ wa greenhouse ici? So gũkũ mostly tũkoragwo to concentrated na the major herbs and major vegetables, tondũ he vegetables imwe itahandagwo mũno na sometimes no mũndũ no kire onoda, no indo imwe ta kabici rĩ, kabici nĩ tũhandaga kwa wĩingĩ, hena thaa iria ũngĩtũhũrĩra tũgakorwo twĩna kabici ready for use. Koguo we ũgũtũhũrĩra thimũ ũgoka ũkoya kabici yaku mũthenya ũcio watũhũrĩra. Gĩtũngũrũ the same thing. Ũngĩkora woka gũkũ na nĩ ũrenda indo cia kitchen garden, nĩ ũgũka na woe indo very assorted, ũkoya gĩtũngũrũ, red cabbage, cabbage ya kawaida, terere, managu, icio ciothe no gũcikora gũkũ. Andũ akwa macio mũndũ agĩũka kũhanda nyanya, nĩ ũgũkora twĩna greenhouse ĩna nyanya theri, twĩna greenhouse ĩngĩ nayo ũrona ĩna kabici theri. So acio nĩ andũ arĩa kĩrĩa major, the majority farmers kana arĩa mekaga commercial farming. Hihi o gũkũ no kũmũkũrĩirie mĩũngurũa ya matunda? No gũkũ tũkũrĩirie but different section. Nyitĩrĩra hau. Koguo angĩkorwo mĩũngurũa ya matunda nayo ĩgĩkũrĩirio o gũkũ rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, koguo o gũkũ no kuo tũgũkorwo tũkĩenda gũthoma maingĩ megiĩ ona mĩũngurũa ĩno ya matunda, tondũ njũĩ matunda kĩroko mũndũ nĩ arokagĩra itunda. Reke twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa matunda me harĩa stage ya mbere, kũrĩ marĩa mendaga grafting, kũrĩ marĩa ma tene, kũrĩ marĩa ũguo ngũrani. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.